post election violence ni yekirire irema cikuoya ihinda iraya kuhonia na no nginya twitikire kuruta wira. Wanyambura undu ringi ongerera ni na nikio uraigua andu makirwo andu mathomere kwao ni tondu wa riri thukuru icio ni njega. Mundu wanathomera kuu ni oi kiria mundu imaga nakio ona experience ya kuma guku guthii guthomera kuraya na mucii no mutaratara wa kuyukia na kwitikira arutwo mathomere thukuru icio ni wacenjirie kwaria mati arutwo aria mahituka mathiaga kuu na nikio andu mateire nginya mwihoko na thukuru ta icio turoiga nene tondu mucwe angikorwo he murutwo nginya kigeranio-ini giki turarĩrĩria kahinda-ini gaka arutwo aria magĩrĩire guthie thukuru icio nene tio marathie aria mena ũhoti wa compromise mwarimu compromise body acio nio maretwo thukuru icio nene na riria twacambicura urito wa thukuru icio nikio rona thukuru imwe ciatuire cietagwo academic giants ni ciagũire thikũ ici thukuru ici nini nicio irageria kwĩyũkĩrĩria mutaratara wa kũiyũkia arutwo kũrĩa no nginya naguo tucenjie wa keri tuhorohie uteti wa uyu wa kuga ati hawa watu ni wa kabila tondu menya riria uroiga hawa watu ni wa kabila kiugo wa kabila kwaria ma gikoragwo gikirongorerio agikuyu na riria wa classify ruriri na njira iyo uguo ni kuga ati riria nie ndaigwa mwana wakwa nietwo Githumo kuringana na miario ya uteti iria werekeirie ciana citu nona tugakorwo na guoya wa gucitwara na kuria uguo nginya miario no yonekana tari kaundu ga kuhuhania andu agima makihuhania no uma wohoro ni atiriri gacoka gagaikuruka nginya kuria thi na arutwo mathie thukuru uguo niguo mathia nginya o enyewe kuiyukani Shesheni hakuhe nawe.